Kuringana na murugamiriri munene wa NACADA Ndagitari Anthony Omerikwa, ruhonge rwa NACADA rugukorwo rukirumirira ndari ya muingi matũũra-inĩ niguo gubanga na gutara thirikari cia kaunti namba ya cienderio cia njohi iria ireheagwo marũa ma biacara ino o itũũra. The rationale of having over 80 establishments in an area where population is less than 10,000, factoring there are also children, older people in that same population of 10,000. Akiaria hindi ya mihango ya gũthũrima irabu iria ikoretwo ikiugirwo mbuni aikari ya matũũra ma thutha Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, murugamiriri munene wa NACADA augite ni manyitanire na honge ingĩ cia thirikari ta KEBS, KRA na wathani wa matũũra niguo gutigirira njohi iria irenderio muingi matũũra-inĩ ni iria njitikirie na irenderio irabu iria ihetwo marũa kiwatho ni thirikari cia kaunti. And where we sit, I think we've seen an opportunity, and we're trying to carry out some legislative reviews to make sure that this fight against alcohol and drug abuse is smooth, and that all perpetrators are brought to account. Hindi ya mihango ino andu 6 ni maikitio ngono aria koretwo makihura biacara ino matari marũa itũũra-inĩ ria Ng'amba na thutha Ndeiya, kuria aikari makeneire gwitikwo mbu yao ni honge ici kuona matũũra-inĩ maya kurahingũrĩtwo irabu na cienderio cia njohi ndũrũ hatari kihariro. Virabu zote ziko kwa vijiji wasipewe license. Muingi urendekithia ruhonge ruru kwaga gukoma no mathiururuke matũũra-inĩ mangĩ ma gĩcigo gĩa gatagati kunyabara biacara ya wendia wa njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thutha Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.